kweli twanyukite kilomita 10 kuria Nyeri na zikamu muno mukarikia tukirikia tutiarugamire handu 10 kilometers na ndakionire ihenya ti huthu athiko ya huthu Nyeri ti huthu ona muthuri ucio ndurathaka nake tondu ndakionaga andu merutaneirie muno no makihanyukaga no hamwe makihanyukio ni ngari magatukinyia kwa ihenya ti huthu riu no riu we wakiona kuma hindi ndu watengera ringi tari ko ihenya huthu ona muthe no hanyuke ona amba ukimakia tondu kire mwana kinya munini kungira no ni tukumenyera turi hanyukaga rimwe kuigua riu kira kinyori tutana mahau ri uhe rutha o hau tukiambiriria aria rataitu atatu mundu etagwo Sir James natigitwo baba ona murata itu muno tukimwere pole murata wako gwitwo Peter Kigia natigitwo mwiritu wake nake pole muno na Roy Scheme mwiritu sister yake orale murata itu muno gwitwo Penny akiakahuruka na aria angi othe marathikirira mahinda macio maritu no ya gukimera pole ni uturo ngai ari gwitwo itua riake tugakiuga pole muno wa mwathani ukimaigane othe asante sana anwega muno makiria karibuni sana tutanaithie muno ri ndeno wajini promise reteka kwanyu kwi ogatimwe ke kambuni hau ndagia iria ya yogati njega demka riu ona haria harahigishanire hanini makina hingura ni kura kuraurire muno riu ndashita handu gwite ni guthi gukuera no rucio rungi rugiuka iria ria demka ona ngurioya ndiriige fridge atiro guka ngoka na ki na andu a demka ni mwaigua kihumonete iria riu na ni iria riega muno ni kana igone na kuri iria ni ogati kwa njega muno riu ona andu aingi mathi kura ma supermarket-ini manyuaga demka na made Gracia itagwo Gracia yogurt na yumite kuria made specifically from Chigawod na mashani mashingana mo mashinga tea factory no mo mashani maria mechama muno kuigua andu haya westa getobe to soke burangani ni toro togo akoro kiuga to ngirekereria mundu wa shinga bala mothe kuria kwanyu muno makiria Murang'a tukiaria Murang'a riu ningi twari kundu umite gwitagwo Maragwa ni kuri na njikaikanio nyingi muno makirira thie na mbere ciengie tungata wa mai na andu magakirigwo niki kiragithie na mbere kai gukiambia ningi andu makwambia guikaniria mahika kana ni atia kai na wanjikwari ku iguru gatagati ka ngucanio ici ciothe na niki kirathie na mbere mwena ucio wa Murang'a muno makiria Maragwa niki kiraria kiria kingi maina itekwenda gutenderia horo uyu wa ndeto ino ya mai muno to ni mukimiui Maragwa ni gukoretwo na thina wa mai na nie kuma ndikairitu kanini naturaga na mutungi mugongo kuma ruwi rwa Githanja Githambara na koguo nie ndie ndona gukiaga thina wa mai thiini wa Maragwa na nie ngithikiriria muikari wa Maragwa muno kiria arenda ni mai riu ngucanio ici cia no uratuhe mai na niku muno Wanjiku ndari na bata nacio muno no uria ingiuga tondu ni gukoretwo na thina wa mai reke tukorwo na kambuni ire guhota gukorwo igi supply mai tondu thina wa mai ni utikite so much time tondu ngikorwo kuma ndikaire tukani nginya umuthi uyu maina ndirathire mathiko handu na kuria gwitu hetagwo Nyerere thiini wa wodi ya Nginda na ndarikia kwaria mundu Wanjiku mwe hau urari murakaru ni undu wa mai wa thina wa mai uri ukoretwo wiku akioka mero akinjira tondu Njeri mugaga atumia maritha ongikorwo wina thana riu wi thiini wa thirikari ni ndakuhoya uthie warie na muheshimiwa riu ni uria makindumaga uthie warie na muheshimiwa mwitu munene MP aturehere mai no ngikorwo ti uguo ni ndukana rugame mbere itu twire ati mutumia aritha na koguo ngiona thina wa mai ni uragia Wanjiku muno na koguo ni uria ingihoya na murugamo wakwa ndita mutongoria thiini wa Maragwa constituency ndita nominated MCA Murang'a ni ati tukorwo twina solution tuheo kambuni ire gukorwo igutu supply ra mai tondu thina wa mai ni utikite so much time na tutire ready gukorwo tugithie na mbere Wanjiku kana mutumia ture na mutungi mugongo yes so Wanjiku arenda mai na ndari na mai gutire na mai makuigana thiini wa Maragwa so even for me
niĩ ndĩra support ati Wanjikũ aheo maĩ na gũtirĩ na maĩ ma kũigana. Tũgĩthiĩ kĩrũga nĩgetha comment kaũndũ igũrũ rĩgiĩ maũndũ macio mothe tondũ na kwao maybe ũrĩa magĩtwarithagia ona ũhoro wĩgiĩ tongoria nĩ ũrakora hĩndĩ ĩrĩa atongoria mekwambia kũgucania na kũrũa nĩ atĩ Wanjikũ andũ aya magatake so long magĩkaiguithania Wanjikũ no gũkorwo arĩ o mbara-inĩ na arĩ o thĩna-inĩ. Nĩguo Maina gwakinya nĩ atongoria kũrũa, which I don't support. Mũndũ ũrĩa gũkorwo akiumia nĩ Wanjikũ, na koguo niĩ ingĩ support ati tuikare tuiguithanie mũno turore watho ũrĩa watho rauga kambuni yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩcabu ihinda rĩigana atĩa, board yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩcenjio after how long. Twambe tũtwarane na watho, tu support watho, na niĩ ndĩra support mũno turore watho ũrĩa ũrauga wĩgiĩ ũhoro wa maĩ na tufuate watho ũcio na Wanjikũ aheo maĩ. To the bottom line nĩ Wanjikũ aheo maĩ tondu bara ici ciothe kihonia nĩ ati Wanjikũ nĩ arenda maĩ tondu that is the only solution thĩinĩ wa Maragwa na nĩyo turetha mũno na tondu tutikoretwo na maĩ rĩ tutikiheo kambuni ĩrĩa gũkorwo ĩgĩtuhe maĩ, tutekwenda ngucanio ici citarateithia Wanjikũ. Yes. Thank you. Issue ya maĩ o ũguo nyitanĩra na ũguo mheshimiwa arauga, issue ya maĩ nĩ very important na tarĩu kũrĩa gwitũ ndakwĩrire nĩ ndathurirwo chairman wa committee ya implementation thĩinĩ wa assembly na tukoretwo tukifuatirira uhoro wa riboti cia committee ici nginya icio cia nakũu tene na maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo ma-implementĩtwo mata-implementĩtwo. Tondũ tuthiĩte kũrĩa Kieni tũgakora kũndũ mbeca cia public ihũthĩkĩte kũmwe pano itiraruta wĩra tukauga irute. Rĩu wiki ĩno tũrarĩ na riboti thĩinĩ wa assembly itũ ĩgiĩ kambuni ya Mwasco. Tondũ twagĩthire kũu nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ kũu na tukakirora mathĩna marĩa challenges iria irĩ kuo. Njuge thaa ici Mwasco nĩ cenjetie mũno kũrĩa gwitũ gwĩ kambuni about 4 or 5 tondũ okona kũrĩa Kieni na Ruasco, woka Nyeri nĩ Nyewasco, wathi kũrĩa Tetu nĩ Towasco, woka Othaya nĩ Mwasco na Mũkũrũ-inĩ. Njuge nĩ kũrarĩ na challenge nene mũno na kũrĩa gwitũ. No the new management na directors acio rĩu ngwĩciria nĩ mararuta mawĩra wega na tureranire na andũ acio ao Mwasco. The first week cukuru ciahingũrwo nĩ twaikara thĩ na Mwasco na management yao na arutani othe anene na at least one member of the board or chair tukambia gwitũ cinga nĩgetha tarĩu institution nyingĩ tondũ nĩ ciĩrĩga gũkorwo irengeirwo maĩ na tũtingĩenda institution ikorwo atĩ itirĩ na maĩ tondũ nĩũrona kũndũ kũmwe ciana irathiĩ ikarwara igakua nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya maĩ kana ikarwara ndwari njũru mũno. Koguo njokerie Mwasco ngatho tondũ nĩ maretĩkĩrio tuikare thĩ, mbirũ imwe nĩ ciarĩ inflated mũno, tucithũrime twĩrane tũgwĩkana atĩa, can we do partial waiver nĩgetha cukuru ciothe especially cinga ikorwo na kĩ na maĩ. Oho nĩ tũraria na MP wa gwitũ tondũ he mũrandi twĩrĩga gũkorwo naguo wa irrigation wa naigua njũgweta haha wa Changacica. Changacica tũrenda ĩkwo audit tũtiramenya nĩkĩ kĩhũthĩre nĩkĩ gĩtigaru maĩ marareho kanyamũ kabaibũ ka inji igĩrĩ ũkarigwo rĩu ĩno irrigation ĩgwĩkwo na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ tũrenda ĩkwo audit nĩgetha tweka face ya mbere tucoke kwĩ minister twĩkwo face ĩyo ĩngĩ na tũraiguanĩra na MP witũ mheshimiwa Wainaina atĩ tũkũnyitanĩra nyamũ ĩyo ĩkwo audit tũtanamĩhutia weru nĩgetha hau nĩtũrona ta hena kawananji ka mbeca keho na ithuĩ andũ aitũ mamenye maĩ ma irrigation na makũnyua nĩ makũnyua no tũkiuge maĩ nĩ kĩndũ kĩa goro ona aya arata aitũ no tũrakĩmahoera no rĩu aya mena nginya gavana mwega mũno ahana wa gwitũ. Ndũĩ rĩu hingo ĩngĩ nĩwaririkana meragwo kwanza we nginya nĩ kwanyu nĩwaririkana haha tuokaga haha ndiĩ no tuokĩte nake haha mũkerwo mũrathiũrũkia gacaũ kaũntĩ ng'ima mũgĩkaheanagwo itũũra kaheanwo haha gakaingĩrio ngari gagathiĩ gakaheanwo mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Koguo tũrakĩmahoera nĩ arata aitũ na nĩtũĩ nĩmagũkĩiguana no ũguo mheshimiwa auga nĩ very important. Wanjikũ ũrĩa ũrĩ harĩa thĩ akinyĩrwo nĩ maĩ arenda maĩ na maĩ akũhota kũrĩha kabisa. Yes. Hau mũno tondũ rĩu maĩ na maĩ mũndũ akũhota kũrĩha thitima mũndũ akũhota kũrĩha. Thengi mũno makĩria na nĩ tũingĩre thĩinĩ wa nĩ mũrĩga gwĩtwo nĩ deputy president mũkĩrĩria anga maũndũ ma Joy na ndika we mweci nĩ wathiĩte nĩ kĩ mweragwo na
Riu nĩ ndathiĩte ona mheshimu warĩ okuo nĩ ndamuonire na twetĩtwo twĩta MCAs na nĩ ekire ũndũ wa bata mũno Maina tondũ nĩ akoretwo rĩu akĩrecognize na akĩmenya atĩ tũtangĩambĩrĩria na grassroots leaders na ithuĩ nĩ ithuĩ grassroots leaders thĩna ũyũ wa njohi thĩinĩ wa Mount Kenya tondũ kũu nĩkuo kwĩna thĩna ũrĩa mũnene mũno ndũngĩhota kũhũranwo naguo na koguo the deputy president atwĩtĩte twĩta MCAs to nĩ aramenya nĩ ithuĩ tũkoragwo na the first hand information ya ũrĩa kũrathiĩ na mbere na nginya ũhoro wa bangi kana ndawa cia kũrevia nĩguo atwĩtĩte twĩta MCAs nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũrĩa tũgũthondeka mawatho mahanaine every county ũũ atĩ ndathiĩ Nyĩrĩ watho wa kũhũrana na njohi ici cia ibango na ndawa ici cia kũrevia nĩ the same na ũrĩa wĩ kũrĩa Murang'a na koguo nĩkĩo twetĩtwo and I'm privileged nĩ ndĩracagũrirwo ndĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo me thĩinĩ wa kamĩtĩ ya kũhũrana na njohi icio yes rĩu Murang'a nayo rĩ ũkũhingũra irabu kũhingũra tũtingĩtĩkĩra Maina Muhesh ndeto ĩno ĩgiĩ njohi ti rĩa mbere gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio ona yarĩ kuo nĩ kũrĩkaga kwĩrĩa andũ manora maitho na mũno makĩria kĩrĩma nĩkĩo gĩkoragwo kĩna thĩna mũno no rĩmwe ona mũkĩrwa nĩ gũtwĩra mũtaratara ũrĩa ũragĩtanywo gũkorwo ũkĩhũthĩrwo maybe nĩ MC toguo mweciria augai no rĩmwe mũkoneka ningĩ rĩmwe ta hecimu amwe nĩ maingĩragio teti mũingĩ ũkoneka tarĩ mbara ya kũhũra aya na yangi nyambe njokirie deputy president witũ mũthuri witũ Rigathĩ wa Gachagua ngatho cia mwanya mũno nĩma nĩ aratwĩtĩte na agĩka wega tondũ atwĩtĩte twĩ ma MCA rĩmwe ma MCA nĩ matendaga kũovarukwo kana kuoneka ta matarĩ kĩene no acio nĩo andũ arĩa matindaga na Wanjikũ nĩo ma interactaga na Wanjikũ mũno harĩ structure ya ũthurani gũtirĩ mũndũ wa bata agakĩra MCA na MCA no mũndũ ũkoragwo akuhĩrĩirie Wanjikũ mũno na ngiuge mũthuri witũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ arĩ kaũndũ andũ amwe nĩ magaga kũmenya kana magakĩenda hita mangĩkĩenda kũmũhũra tondũ ũrĩa Ngai akĩmũteithĩtie akarais na ihenya no nĩ mũndũ mũrĩ mbara-inĩ nake mũkoragwo na mũthigari wa ma ũhoro ũyũ wa njohi na kĩũria kĩu wauga haha atĩ rĩmwe nĩ gũgĩthiaga mbara ĩthũkagĩra kũ ta rĩu mbara icio ciothe ikoretwo ikĩrwo bũrũri ũyũ no ũmake kũmenya atĩ thĩinĩ wa thirikari ĩyo ĩngĩ andũ marĩ thirikari thĩinĩ andũ anene mũno ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa arĩ MCA bado iyo twarĩ opposition twĩ thĩinĩ wayo no mũcara we hau haya okay tũgĩthiĩ na mbere iyo twarĩ opposition twĩ thĩinĩ wayo na mwaruta wĩra ũtarĩ mwega opposition tondũ twana opposition nĩ gũkũe na kĩrĩa hihi no rĩu ithuĩ ndũngĩũka ũgĩtũterebe atĩ kũndũ tũrona rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa tũugaga maũndũ macio nĩ ũramona maũndũ macio rĩu nyingĩ andũ agũtwo gwĩkĩra thuburia mũtwe gũtirĩ kũndũ mũngĩtwara kũnene now tũmwe ũhoro wa njohi tukauga atĩrĩrĩ njohi ĩno rĩ in fact ĩrakinya handũ ĩkahana ta na gũkũ nĩ ũronire na gũkũ cia kahora mũndũ arathiĩ akanyitwo hakuhĩ gũkua akauga kama ũrenda kũnjina mũtitigane na niĩ ndĩra gũthikwo na Jesũ tondũ andũ arĩa oya angĩ othe rĩ nĩ marona nĩ ũgwati ũkũng'etheire na rĩmwe andũ aitũ rĩ nĩ makũnyua njohi ona tũkĩonaga ti njega marauga tũmatige kũu nĩkuo kwe no njĩre andũ aitũ mũndũ ndakae kuona tarĩ mũndũ anyone ũratangĩtwo no ũma nĩ atĩrĩrĩ ndakwĩra mbara ĩyo yathire ndĩngĩarĩkire tondũ anene marĩ kuo nginya marũgamĩrĩire atĩ honge cia ũgitĩri nĩo marehaga nyamũ icio ithondekaga njohi icio na problem nene mũno twĩ nayo nĩ atĩ andũ amwe mathiaga magĩthiĩ gũtwara njohi ĩrĩa makũrorerwo rĩ magatwara gacohi karĩa kega right no matwara kau mahĩtũkĩrio macoka kũrĩa gũtwaragwo rĩu ici ingĩ ciĩna thumu twakiuga ithuĩ nĩ tũrenda gũsupport thirikari mũno na andũ aingĩ nĩ marasupport mũno ũguo kũrekwo tondũ rĩu ũngĩkĩrora rĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ namba ĩmwe andũ arĩa macabĩte mũno nĩ njohi icio nĩ ciana tondũ aruthuri rĩmwe kaingĩ nĩ marekire mũno nĩ gũthomithia ciana namba igĩrĩ
ni atumia na tuona niguo twaragia muthenya ucio tugakiiguana na atiriri no mutumia ari mukenu ona ari na gasmail uguo na gasmail kau karutagio gwake nyumba ungiona mutumia atukite kana ukona ati muthuri akuhiriria ni uri anyuire ati mutumia na muthuri wake akambia kuina mwathani wakwa njakaniria tawa riri rukiyo ri ndubalele ukamenya ni kundu guthuku ki ithui mutire mundu na uru nake na mutire mundu urenda kugiria hure biashara no gutikoretwo gugithio tari kuria gwakwa ndaiguire ngiurio nginya ona ni munene aranjuragia kanjuria atiriri urakora ino ni thukuru haha ni thabu igiri na nega shopping center kanini you see no kaigua andu aingera mari akuma tingenda uhoro ucio bas aya thank you muno makiria na ni tukuru tugithina mbere na kurumanira na njira ya mukuru mukiuthira maybe maatho le mukotha ko harmonize nigetha tukorwo tugikiona twicira kana tukiaria tukaria mwario mwe tondu tukiwe county na tugikinya au county noyo muno kometa wira-ini wayo na honge cia ugitiri ita kuria turakigwo to kuria mweshime arakiuga tuturagwo ne mundu ucio ni athitangagwo agathitangwo akarekererio koguo nginya uhoro wigie igoti na uhoro wigie borithi marakora ni marakoma wira-ini wao ukona ni tuona maundu matari maiguika ni marahanika guku bururi-ini gwetaka tumbe tucoke thiini wa kaunti hanini tuna maina turia cia kahora kidogo no tumbe tu comment maybe a word about cia kahora nigetha tukeri uhoro wigie county no uhoro wa mbeca to twigwa mukuhinga mirango uhoro wigie maundu ma kahora ri urona magitutwarithia atia ta bururi ta mutumia nie maina ndina kieha kinene muno ni undu wa uhoro uyu wa Shakahola na muno ngirora andu airi the biggest number of the people may involved ni uhoro ucio ni atumia tondu maina uria ukioi atumia ni makiurire makanitha-ini muno ngugiciria ni undu wa andu aya gugikinywa njohi athuri makinywa njohi angi magitiganiria micii ugakora atumia moreire kanitha na tondu mutumia ni mundu enda consolation ugakora athie kanitha-ini ni arakiheo hope onokora kwenda gukiura gwake agagicoka gwake na ugakora undu uyu no affected atumia muno na ciana tondu ithuĩ tukihoyagira nginya micii itu uguo niguo gwakihanire na culturally mutumia agirwo gukorwo mundu wa Ngai mundu wa kanitha-ini no ngirora muno maina undu uyu muno affected our religion as Christians ungirora muno ra affect us as Christians na ni undu wa kieha muno tondu ni gukorwo githukiria makanitha kana ringi aria marakenda kuingira thiini wa uhunjia na ni andu wega tondu muno ngirora maina undu uyu muno ni ura involve makanitha maya ma kibinafsi na ndirauga makanitha ma kibinafsi ni moru makanitha ma kibinafsi kuri na andu o mambiririe kanitha ciao na ni andu wega na ni ama no riu kihinda giki gukora riu ona ni meguturanirwo tondu turia tukiuga wari imwe ya githuka thiini wa ngonia ciothe cikiragwo ni ciathuka na koguo ni undu wa kieha muno na nie kono jariririo to turahurana na njohi twambiririe horo wa guthondeka sheria guthondeka mawatho nie ni ngienda muno makanitha muno ma kibinafsi na mothe mambe meko regulations gukorwo kwina sheria ya uria kanitha ici ciriambagio na mundu uyu urambiriria kanitha agekagwo vetting na nie kono jarie ndina solution nyingi muno ndireciria cingikorwo igituteithia thiini especially as leaders tukorwo tugiveti nginya andu makoma magivetwo tondu maina ni njui kuria Shakahola ni kuri na macibu ni kuri na athuri kuri na nyumba 10 kuri na athuri aitura no maundu ma mothe marekikaga kuri ona atongoria na ringi ni undu wa gukorwo gutire na regulations so I would ningienda muno makanitha makoma makiregulate especially ma kibinafsi na kwahoteka muno nginya horo tukorwo tugika gukorwo gwikwa vetting atongoria ya kanitha marambiriria makanitha makorwo magikwa vetting na ningi magicoke kirathi kia theology to gwiciria our God is not a God of confusion Ngai witu ti Ngai wa confusion na Ngai witu irathimo ciake citifuatagwo ni kieha nie maina ndereirwo kanitha-ini kuma ndikairitu kanini na koguo ni ngigwa ndina kieha kiingi muno tondu gukora andu amwe riu aria matendete kanitha mekwambiriria kuhura makanitha mothe na ti mothe na kuri na andu akibinafsi megwikora hatika-ini muno no ringi ti andu oru turauga mundu to ucio uranyitirwo na maundu Makenzi ucio ni mukora ucio tutingimwita ni mundu wa Ngai ucio ni mukora na ni kungikwa vetting na regulation ri ni tugukorwo tukimenya andu aingi aria marakorwo makionereria magifundithania maundu ma moru matari mama na kiugo kia Ngai kiagirwo gukorwo gi kiugo kiega na kiugo gia kurehe thayo na kiugo kiagirwo gukorwo gikirehe irathimo God's blessings tugaga not followed by sorrow with sorrows na koguo I really highly condemn this na andu aria
othe marahuthira mutumia, especially women, take advantage of mutumia uria mathina maria korwo namo na ma stress, uga take advantage mutumia akendia indo ciake ciothe, mutumia uyu ungi ukamwira ndakaria na ciana ciake ndakaria. I highly condemn that. No cio ni mundu agirwo ni kuohwo no wa maisha tondu that is a criminal. Na ni agukorwo agithukiria kanitha, na kanitha kwina andu ama na kuri na makanitha mega. Yes. Na no tuguka haha riri tondu muthi twararirio huru maundu ma ground fiu mwecimiwa na nindi na uru nginya mundu witwa MC tondu mutwiraga ni nyumu menyaga muno uria matura mahana toguo tukiuga kwina sifu kwina na MCA onake waitura riu aigukorwo onake na no ukazo cio no MC atake ni muthuthuri abonyitirire na nigetha twambe twari na mwiroreri tondu nake ngira twarite kaunti-ini ri no kongira no ndiramutwira tondu ndetoro ina confusion nyingi no ni tia thuthuria wendo kambia guteithia hau gutia kurira wira reke tani amera gucira haha na nigetha tukorwo tugetha gitwe kia ndeto iri ikore tugigithie na mbere thiini wa matura-ini maitu na twina cimio MCs kuma thiini wa county citu tukirunga cige maundu ma utongoria no thi wa na mbere wa matura na no ega nguririkania ndi na mbeca ciringi 300 na iria ngukunengereria tukiinikire ithaa riri kwetukira 570 3131 areka kiugo jaza na nigetha ngone 300 na njira tu ya gwikira ciringi 99 paybill ni 570 3131 account ni mwarege kiugo jaza ikira 99 na nigetha wihotanire ciringi 300 tukiinikiriria kiumia giki twambiririe na weekend giki ni kiraihu baga nginya mande ni kiria na holiday keigithia tene na nigetha ona togithie count kona mwezi wa ciga ndarainuka riu ri kirugari ndiuga MCA ni investigator no mutwiraga MCA ne wokuhiriirie muno kuo onake ri no ateithiririe kuigua kaundu no rure kana urona caka hora weta kurathia atia kura ni kundu kuru muno na nyitane na mia irario ni deputy president ati ni matuti na bara na kanitha na kiugo kia Ngai guti mundu ngenda kurwa na kiugo kia Ngai no ni jogo mweshimwa uga Ngai ndari confusion na thiini wa Bible kuma hujia ria tene guka nginya Jesu Kristo we mwene ona nginya ithiramu-ini ni uti handu ndidaigua ati kiugo gikuga tuke tuherithie andu tuherithie arumiriri a kanitha ritwa-ini ria Mwathani marege kuria marege kunyua mundu nginya akinye gukua na kuringana riboti iro magakuria ri nitakuga ati he andu harakinyaga hi mundu akiaga gukua na ihenya ri agateithiririo na gwitu tondu ni kuratwikire andu amwe maronirwo na max ya strangulation ni ukahinywo mumero gagikua na ihenya ito makira ni Jesu manathi kuona cult kihumo kikiruga ithero cult ni dangerous na mundu ucio tonuona riu andu metigirite horo ucio wa kuoneka tari kanitha urarwa nayo nuona maguthite riu naigua mundu ucio ena kundu kunene muno kundu guku kwi andu amwe security right koguo ti kundu ati ungiingira uguo na umenye andu makorwo makuitwo hakiri such that mauma na guku mundu ucio ndajuma kwira undu muru wa kanitha uriku ucio koguo o mero thwe indo ciaku okay ukora na Jesu uroni ati muiritu araruta wira kwa ndege agathia kendia tundu twe tuothe acokaniriirie agacoka agathio kuria na manema agakua na kiundu giki kirathii rimwe gikahana nyingi ta gikunyitana nginya tandu cultism ni thia ikahana nginya tandu mathuka kiongo tondu ni urahonirie ati ukona ati muiritu aguthecanga kana ka miaka 2 gagakua. In fact video na muruta miona tingi murada kamera ni iyo ni video ya mbere kule mune kulija kumiona it was so chilling, it was so bad na tuira andu aitu ni ndaugira haha
gutiri mundu wina bara na no horo wa Ngai na Ngai no tumbite ona maundu irio kuria tumite gukinya ite ici twina cio ni Ngai tukinyitie ho kihumo no ningi maundu macio ni marathie magakiruka mihaka andu aria macabite cakahora muno ni ciana na tungi in fact uguruki uria ukoretwo ugikwo kuu ni uguruki uria utari wona ciana ikarutwo thukuru ciana igakinya ikahutio tiginya igakinya gukua that is no way we can genocide genocide it's crime against humanity no go CS witu wa interior araugire ati ndarona mundu ucio akiuma njera maisha make mothe tondu ndungiuka haha utire watuhunjiri horo wa Ngai utire tutikarie tutikanywe mai tukue na we utenderete ta ngurwe unorete ta ngurwe you are abusing the word of God na maundu macio no nginya matigwo no mutino uria muru na haha ni murageria kurira maundu macio marathraivite muno ti hindi ambiriria etondu kuona kwa twirangio ri ona ni arerire thigari aracira guku ri guti undu muonete no ni kuonania ati maundu macio mambiririe miaka mithiangu na hau koguo intelligence ya hana hau mbere ri ona mukiuga ni thirikari ri kwambiri kumenyeke thirikari yambitie kubira ni wengi gwĩcia tuga thirikari gutire thirikari nene nge maundu makoma magithii na mbere to ta hingo cia security gutire irari githurano-ini ciothe irari wira-ini iria ci wira-ini nginya kwa ihinda riri koguo hindi ya NISA kumurikwo no marari kuo nginya hindi wengi hau hati na excuse hau kihumo na nikio turauga no nginya undu ucio uthio nginya kihumo kiaguo na kihumo we nigetha tutikae gucoka kuona a Kenya matari na mahitia magite mioyo yao na njira teo tuonete. Aya, thank you. Nende tuciakia muno makiria na iria tungienda njiro ciothe iria cingituma kihoto kionekane ikorwo ikirumirirwo ni tondu mugikorwo akiwa muingatwo na kihoto ndari acoka ta muingatwo na njuguma tukwenda kihoto kioneke mwes ni tuka thiini wa county tukiinikiriria wa mahinda namo marahika ka ni kiruga ka ni atia ni kide kiruga na kihumo lure mwes county twikuigua kanje ya magavana ya ruga making'ang'a-ini iko gethie tukuhinga mirango na ikagwa ni thiku 14 turiguire thikari ugire ni gukirekereria county kuhana atia uhoro wigie maundu ma mbeca ni tondu turigwa nginya rigi mukiakizwa atiriri nao andu aya matihuthagira mbeca wega onao ni magie na source revenue merogotere magoti matiutinda hingo ciothe metereire ro thirikari nene abodi mwes ndeto ingie maundu ma mbeca uhoro wigie thirikari nene gutwara mbeca kuria county gukorwo ikiuga itire na mbeca ukuga maybe services ni gukorwo ikirugamio. There are challenges, twina challenges minor na niguo tondu riu ngirora disbursement ya January ni hindi mbeca iraririizirwo thiini wa ma counties ya January na tu mweri wa kana na tu mweri wa kana na koguo we are suffering na ni turafeel na umenye riria bia ciaikario guo na number 1 ginya suppliers matirenda riu thiko ici gukorwo me associated thiko ici titatene uri andu makenagirira gukorwo gi supplier county kuma riu horo wa ndire wa mbeca yuke koguo suppliers we have a challenge tondu riu ni makinyite andu makorwo makiaga mwihoko na ithui undu uria ungi ugakora salaries ni ciragikario ni cikarite muno na riu riria muruti wa wira atararihwo umenye riu ona ndangihota ku execute duties ciake uria agiriire ni agukorwo demotivated na muno maina ungikorwo kihutia muno ta health workers umenye health worker wa muikariria mushara acoke cirio gwe ikari ogwe cirie kugoma umenye mundu uria ukorwo akiumia ni wajiko na ona kiugaga kai tutari na our own source revenue umenye ona tugicollectaga revenue ona tugikoragwo ringi na maroon na funds haha na haria umenye 70% of the money that we depend on in the county government 70% comes from the national revenue collection na koguo tukoretwo na challenge no menye challenge yo igoka nginya kuri ithu MCAs tondu riu umenye riu kuma riria twakembirie gwitwa heshimiwa wajiko ona ndenda kumenya uhoro wira witu ni oversight representation na
you know, our major roles, representation, oversight na legislation. Ugakora ringi Wanjiku ndara understand no ithuĩ ringi tugakora twihatĩka-inĩ mũno tondũ rĩu ũgĩtwo mũheci na ndũrĩ na mbia kaũndũ kau no karagĩthi gagĩthũka na nĩtũrakĩhope nĩ gũgũkĩagĩra nĩtũĩ thirikari niĩ ndĩta one of the representative wa thirikari tondũ ndĩkĩ renominated through kĩama kĩa UDA nĩtũĩ nĩrakorire thĩna mũingĩ mũno na mathirĩ maingĩ mũno koguo na mbia iria ra collect nyingĩ mũno irathiĩ mathirĩ-inĩ na nĩtũrakĩhope nĩ gũgũkĩagĩra no we have a challenge na nĩtũbirĩte mĩeri ĩyo ena kuma especially kuma January we have really felt it mweri ũgathira no ũngĩ ũtarĩhĩtwo it's a major challenge na ugakora nginya development project iria twĩ nacio thĩinĩ wa county government nĩ cigũkorwo ikĩdelay tondũ na mbeca icio tũkiuga nĩ igacoka ciũkanĩre hamwe no menya nĩ gũkorwo na timeline ya ũrĩa mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩruta wĩra rĩu ugakora nginya delays icio nacio cikoragwo gũka ndagĩka mũico ikareha maũndũ ma pending bills na koguo we are praying and hoping for the best but ũrenda kuga county itihotaga nĩ motungata gũtarĩ maingĩ kana nĩ mĩonere mbeca gũtarĩ tondũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩaka makĩria ma 10 atĩ thirikari cia kaunti ndingĩhota kũrogota mĩcara ĩngĩrĩha nginya aruti a wĩra rĩ nĩ aruti wĩra twĩna aingĩ kana nĩ andũ arĩa tũrarũgamĩrĩra matarĩ na indo ndikwenda kuga ũguo Maina ngwĩciria aca mbeca nĩ iraingĩra kana iria mĩhuko-inĩ ya magavana na MCs rĩu rita rĩrĩ ta rĩu thirikari ĩno twĩnayo gũtirĩ for now gũtirĩ mbeca irathiĩ mĩhuko-inĩ mbeca nyingĩ irathiĩ mathirĩ-inĩ tondũ mathirĩ marĩa thirikari ĩno yakorire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tũrakĩ understand no bado tũgakĩhoya mbeca ici cikĩoneke na cikorwo cikĩonekana ciganĩire tũgakĩheo mbeca iria ciganĩire tondũ ona tũngĩgeria gũ collect revenue atĩa we have to get money from the national we have to get from the own source revenue ya national government so I think nĩ mathirĩ mau thirikari yakorire mũheci kaĩ gũthũkire Ngai rĩu rĩ we kĩhumo ũndũ rĩmwe na rĩmwe nĩ wendaga gũkĩrehe maũndũ to kwenda gũkomera andũ mũno no kĩũria andũ kiugo nĩ kĩmwe thirikari ĩno twĩnayo ya mũgathe William Ruto na mũnini wake Rikiratha Gachagua nĩ cenjetie kidogo mĩkĩre ya maũndũ ta rĩu marũni marĩa marenda nginya gũtũma bũrũri ũyũ wendio nĩ mambire gũtiga gũkomba to marũni macio na tũmacokerie ngatho mũno to marũni macio atongoria mokaga magakomba no tio makarĩha no Wanjiku wa Kenya ũkarĩha kwoguo rĩ kaini kau akĩhana ta gakĩamba gũkundera mathabu maitũ nĩ waigua gwĩkĩrwo nginya kuma nginya nĩ minister atĩ mathabu maitũ nĩ magĩkoretwo me makunderu no njuge atĩrĩrĩ nĩ marakiuga rĩu maũndũ no maragĩthiĩ mang'ang'anĩte namo na mbeca nĩ ikũrekererio no ngwĩre tondũ ndaigua ũgĩkiuga haha ũhoro wa self generated revenue kanjũ kũrĩa ingĩruta mbeca no kũrĩ andũ kũrĩ motungata marĩa ikaga atĩa heanaga no gũrageria kuga angĩkorwo mbeca icio no ciongererwo no cokirio kũrĩ andũ arĩa ũmeke atĩa ũkĩmambatĩrie maũndũ nayo ndĩngĩgĩũka wega ta rĩu wiki ĩno nĩ ndĩ mũmemba wa still wa kamĩtĩ ya finance na nĩ tũrarĩ na petition ĩratũmĩtwo nĩ andũ a kũrĩa Karatina andũ a taxi na kĩ makauga parking nĩ nyongerere thibitarĩ nĩ nyongerere na ũndũ ũcio inegene rĩu rĩrĩ inyiri yothe taũni-inĩ tuothe andũ makauga atĩrĩrĩ ona nĩguo matũragia hau Karatina twathiĩ magatwĩra rĩu rĩ inyuĩ nĩ mũrona nginya thirikari yauga ndĩrĩ na mbeca mũreciria mwaigua thirikari ikiuga ũguo rĩ kaithĩ inyuĩ mũreciria gũithuĩ nĩ kũtũraia angĩkorwo thirikari yo nyene na nĩ wero ya mabeca marĩa maingĩ so ũhoro wa this revenue no nginya tũgĩkorwo twĩ makini mũno nĩ mano wega gũkĩgenerate na gũthingamia nyerĩa mbeca ciũragĩra no nyingĩ tũtingĩra tũkinye handũ the same Wanjiku ũthũthurĩte tũkamũtetere nyingĩ tũthiĩ twambĩrĩrie kũmwĩka atĩa kũmwotha baden no kwĩna mwĩhoko rũciũ rwitũ nĩ tũrona nĩ rũkwagĩra
ito ndu maundu marathima mekite atia master baraizite na njuge taru tukiani na heshimiwa haha nginya bunge muroiga makiuga atiriri no atwa ni makoretwo mena stage ya mbeca muno makiria tondu gutigituika gucoya maretagira national government na ndikigetha matore operations cia county ikorwo igithie na mbere. No, you see, kihumo idi tukoragwo kura thina wa county ri kwire andu marehagwo mishara kuo na ni andu ingi muno neyo ni area riaga mbeca iria nyingi muno. Taru ni ngwiraga gwitu twina munyaka muno na ona governor wa Murang'a onake ni arabirie kaundu kau tone muthundaka wa goro muno governor Kang'ata ati governor ni arahota akarokiti mbeca cia development ki kuria thi ningi riu ri mundu ndajuka haha uge ati kwina wastage matura-ini kuri na njira iria ikoragwo kuo cia auditing miradi yanyu no nginya mwambe mutware. You know, money is not just spent in the counties. Kuri honge iria mwamba tureko na especially ugo mheshimiwa ugo kiwa haha ri ithuĩ rũrũ itũ ĩrĩa nene mũno nĩ oversight no ningĩ thikũ ici na nĩngwĩte haha maita maingĩ mũno kĩhumo rĩ andũ matirenda siasa ĩno atĩ oya mĩario nĩ marenda gũka na kanyamu na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ atĩ MPs, women reps, governors, senators, nginya senator no menye wĩra wake nĩ oversight no rĩu gũtirĩ andũ matarĩ na kĩgĩna na nĩkĩo tũkoretwo tũkiuga atĩrĩrĩ rehei kĩgĩna kĩa World Fund na tũraria ũhoro ũcio na deputy president na majority leader wetwo mheshimiwa Icũng'wa gĩa kuga nginya county citũ pero konta county assemblies nĩgetha ihote ku oversight thirikari wega. Wa mbere county assemblies iko independent tondu ngirora honge ciothe cia thirikari ri urore borithi urore judiciary urore national assembly ciothe ri ina financial independence tugacoka tukuga hagia na kindu gitagwo World Fund icio nĩ mbeca ti cia ma MCA tondu rimwe na mũgatũteithia kwaria maũndũ macio kĩhumo tondu rĩu inyuĩ handũ ha gũtira mũtũkomeire rĩ World Fund ti mbeca cia MCA no nĩ mbeca cia ward na rũgano rũrũ tũtindaga tũkĩrwo one man one vote one shilling mũndũ wothe ũra support ũguo tigai gũ support na kanua njĩra ĩrĩa ya gũkuhĩrĩria ũhoro wa one man one shilling one vote mũno rĩ nĩ kũrehe World Fund nigetha ward yothe thĩinĩ wa Kenya rĩ tumenye kana MCA mena ndũgũ na gavana kana matirĩ it is constitutional ward yothe nĩ rĩheagwo at least million 40 million 50 MCA agoka magaikara thĩ na andũ ake makerana haha andũ nĩ maragiĩka haha andũ nĩ maragiĩka haha andũ nĩ maragiĩka ona mathiĩ harĩa mũtuĩke nĩ mũra oversight gavana karakara mbeca nyingĩ ikoragwo irio harĩ ũguo koguo rĩ tafadhali mbeca icio rĩ nĩ ciũke nĩ gũteithia Wanjikũ handũ hanene mũno na Nyĩrĩ nĩo the best example na nĩho mugaga atĩ gavana Kahiga nĩ aragĩtũrĩha no ithuĩ ti gũtũrĩha tũrĩhaga twaragia ũhoro wa ma ndũ mugaga ũguo ona yo kiugaga rĩu nĩ ongeithĩria gwari Maina nĩngwendaga kuongerera ũguo ũhoro wa Ward Development Fund rĩu rĩ Maina rĩ ngwendaga kuongerera kaũndũ kanini hau wa ũhoro wa Ward Development Fund tũkĩhoyaga ũhoro ũcio wa Ward Development Fund nĩ tũragĩire na ithuĩ ta nominated MCA tũkorwo twĩna affirmative fund nĩguo na ithuĩ tũgĩkorwo tũgĩtagwa heshimiwa rĩ harĩ na kaũndũ ingĩhota gwĩka harĩa Irembu harĩa haitũ Irembu na harĩ gabara ingĩgĩteithĩrĩria mũheshimiwa wa kũu gũgĩthondeka na project iria tũgĩkoragwo nacio ta Maina nĩ ũkĩũĩ niĩ nĩ ngoragwo na project cia gũkorwo ngĩ-support ciana cia ndigwa na atumia ya akũrũ na athuri a akũrũ matarehota koguo nĩ tũrahoyo na tũgĩkĩragĩrwo Ward Development Fund elected kana special elected MCAs makorwo makĩrorerwo njĩra ĩyo ya gũkorwo makĩheo affirmative fund nĩguo tũhote ona ithuĩ rĩ tũtigakĩrĩkie tamu mĩaka 5 ũgĩtagwo mũheshimiwa na ndũkĩrika ũndũ ũngĩhota gũgĩkĩra Wanjikũ wa kwanyu na nĩ marakĩnyona na nĩ ndĩmendete mũno tũgĩkorwo tũkĩhota gũgĩ-support tũrĩ othe as MCAs andũ nĩ makũmũteithĩrĩria aya maybe arĩa magĩthiĩ
ithuri tondu rimwe nimonekaga ta monaga ta muku marehera bara ara ithe ni twathiruki niona ni mugeretie kwaria na athuri athuri aya ni ndiraigua ni marageria gutwariria na nima kaingĩ rimwe ni monaga ringi ta turarehe bara katukurwa nao na riu siasa ciikuraihu muno 2027 bado na ithui twita MCAs ri turi wa heshimu na tureta na Wanjiku ndahotaga ku differentiate between nominated ginya kuria gwitu tari wingithi na korwo ringi MCA wa ku gwitu ria muthure ndanathie omo iri mathina maria mothe kana mabataro maria mothe kana ciiraniro iria ciothe merirwo ni elected ni ithui ithui akwa muno makorwo makira na tondu Wanjiku ndari ahota ku differentiate ni wega muno tukorwo tukiheo kigina kiu na kigina giki tigia kuma fight kana gu compete nao ni ya ukorwo tugithie na mbere tondu at the end of the day turenda Wanjiku witu ateithike ni ya ukorwo tugikurania hamwe nao na koguo kuri aria mara support na kuri aria magituhuraga muno na ingi mahoya matunyitirire niguo riri hau ha 2027 tondu hario haraihu wi tukorwo tugithie tukorwo twina uthi wa nambe tondu ria turakiuzwa ni Wanjiku atongoria matira tari gwitu to tukiri eri tondu tukiri na elected nani twathie guku igwa riu guku na tukiri na ma MCA meriri na rona riu makenegena matiranegena ati umwe maratutaraniria turi othe koguo ni ingenda muno matu support thiini wa ndeto eno tukorwo na affirmative fund na ni tura support muno ona magikorwo na ward development fund tondu andu aya reke ngwire makoranaga na Wanjiku abangite raini mirango-ini magiukira uyu angikwira mathina maria ageragira na gwicidio kana ni akiuraga we no ni makoraga Wanjiku oi ati MCA mwana wake ingatwo thukuru ni kwa MCA mwana wake arwara ni kwa MCA so I really support ginya ward development fund hiyo ni na MCA ikorwa gifacilitate wega yes ni tuguka unigetha ginya twire macari ndui no murarima nigegira andu mage kindu muhuko nigetha mutige na mathina maingi na hau niho mburi kwire tatha okay reke tugirie tucokererie ndeka ciganuna ni njuni atengera mahoya kuria Nyeri no tukumambia ro haha tukwambia kuhero haha koguo reke twambe twikirie na nigetha tukorwo tugicokereria na tugikiria no wega ngurikania horo wigie Imara Land Investment Limited ni tondu mena project njega muno makiria kuria Naikuru iretwo Achievers Gardens haria Naikuru broti cia 50 by 100 na irenda 18 tu kuma town ya Naikuru na Lake Nakuru ni barabara nene ya Nakuru guthie Njoro na ni hakuhi na Lake Nakuru Soparoj ni mita igana rimwe tu kuma thukuru wa muthingi wa Karogwe na thukuru wa secondary wa Muthiga kwina maina kwina thitima ni kundu kwega muno gukurite muno makiri na broti na 50 by 100 already thogora wa 295 peke yake no weekend deposit ya 60 okorwo kwenda kule na installment ukanegererio kahinda ka mieri 6 nguthi guciona ni Jumamothi tari rucio ni maratwara andu na ugikorwo ni kwenda ukorwo ria mwari magathi kuona broti cino no aranirie nao kwitukira 0717 444 333 aranirie nao kwitukira 0717 344 aya ni Imara Land Investment Limited your title deed our commitment aranirie nao nigetha ukorwo githie kuria city ya Naikuru kwigwatira broti tugicokereria ni 300 kwitukira muhotani witu wa keri kuma kuria kwa 570 3131 tugathie kuraihu tuke tutirihe ndereti Orerorera Kameme TV. Hello Tatua Foundation. We are Railway Children's Home. Amaretwa jetagwo Dr. Susan Owuljogona de nie yambiriirie gikaro kigia ciana getagwo Railway Children's Home twina ciana 36 tukera mwathani ni wega ni undu wa guturirikana ti kawaida kuririkano no ni Ngai utumite turirikano niguo ni turagoca Ngai na tukamwira ni wega ni undu wa kuririkano na ni turenda kwira andu atatu ni thengiu ni undu wa wira uria mwega marutaga makatuika akuhutia ngoro cia andu kuhia andu hinya kuoguo andu aria matari na mwihoko makamahe mwihoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Mlilia tukawasikia, tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia wapi kuekelea, Martin Odegaard and Saka!
EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Life ina move fast, una hustle, una work hard. Na ukifika home, it's the place you can just be na DSTV family. Na feel the drama with captivating novellas. Na feel the joy and laughter wakilearn. Really? Na feel the cheer with heart-pumping sporting action. Na feel your stories with African enjoyment at its best. Na feel entertainment with so much more. Na feel home with DSTV family. Kameme TV tugutwikanagiria duma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime nĩguo kũgwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho Na ũndũ kũgĩa nyũmba yakwa Urukaiga aje kile lolo kehingo niko getigarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV muthegi wa ruriri. Nyitanagira nanie DJ Kariz nanie Wangari wa Macharia o muthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV kuma thaa 4 kinya thaa 6 Bire mokenu itia waku turuthie Bire mokenu tikonge nĩ gũkugwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ Bire mucemanio na ndĩra kinya tene Bire mucemanio na Ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite ugeni oro ringi na nigetha tukorwo tugithie na mbere na gugiteretaga na gukiaraniria na tugaga kwaraniria ni kwendana no ti gugitua cira ngiri magana matatu kuhitukira 570 3131 muhotani witu wa ikereka ria keri ni wende anengereria indo ciake iye gwitwa ati ndimwite aretwo Rosi Wangeci namba yake arigetie na 935 Wangeci nie wi mwega mwega wiko de engineer no ndari nake jitagwo ri iru matagate huko okay jitagwo Maina Kihumo kuma gwa Kameme mwawe mundu angigitwo ritwa riake ni arigagwo nucio wa mwita ni nie ndagwita engineer mwatukiria ki no na uko no waru na heho ne gukwara rekenya ndagwitira ngiri magana matatu nigetha ikuhe urugari kuma gwa Kameme ngiri magana matatu na wehotanira oi Ngai ndukaige riu icio ni gukuhe urugari tondu mendagiria uro naguo kwina kaeho ndimoruragiria uguo tucai gacuru makihe hurenda ruto tugicaria handu tukige kanyumba na tutige kuragirwo muno na me ora mundu ahehaga gukwa tura na magamu ni hau riu mothe magamu ni kwa heri magamu ni tobe tumaige kando thank you no tuwethanirie ku na ni ndaigua family okay murathime nayo
ndaigua family yo anene ni yake nayo na ya maka ni kuigwabu mageithia muno karibu sana no wega na ithu twagikena ni kwariana na twaigua ni rathi na mbere na gutwarithia kiria generation na mbere ikwenda uguo no me riu ningi gugitura hinyaniriire guku maru-ini ti wega eni thank you haya mutirie wega iyo nawe Sere kuma kuria Nyandarua. No gutatunya mwaro ni kwenda kuga kaundu. Na nduti hau he muiritu ndio witwa wa ngeci. Ya ndirikania nitukoretwo he bara tukoretwo tukirwa muno. Na tukigite na assurance ya president na deputy president ni undu wa barabara yumite kure mwena wa Nyandarua igoka kure mwena wa Nyeri nigetha no korwo ni waruta icio wange cia rugo horo wacio ikahota gukinya kure gwitu na ihenya na ithio korwo indo ta icio turauga cia macani na indo ta icio ikahota gusafirishwo mwena uria koguo uhoro ucio no tukirumirire pale tugitigania ka ni agikate ni agiuka ngukiugaga ngakiuga kihumo oguo turakiuga nitukiuga ona minds na moheshi nerauga mumahe fikiri ya besha tondu what we are talking about ni MC na niguo twaragia nginya na president ona nginya mbere ya thurĩtwo no gutwarayuka tukauga nginya rita rĩrĩ ati MC ni makwenda mafacility tu na njĩra njega nigetha mahote gukinyiria Wanjiku motungata na njĩra njega no taru ndironia kaundu kamwe koru muno na no turagithie na mbere ku discuss na thirikari rimwe kaundu tundu tuyumiragia na njĩra tari njega no no twatuigaga muraini ura wagirire ati MCA tariu agoka arute othe wira thirikari ni moka rĩngĩ magasupport na thirikari rĩngĩ makagũra ta mĩtoko ũguo no ũkora atĩ MCA agoka akagũra ngari akarĩha igoti agacoka agĩcokerio mbeca cia ngari ĩyo agũra ikarengwo igoti rĩngĩ ĩtagwo double taxation na thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ kũndũ gwĩkagwo ũguo onaku MCA ũgakora atĩ harĩa andũ aya othe athure rĩ andũ mathiĩ plenary harĩ kĩgĩna kĩrĩa mandĩkĩirwo maheagwo no MCA athiĩ ũkaigua gĩake nĩ kĩeherio athi kwaria rĩ ũkaigua nĩ mĩcara enda kuongererwo MCA gũtirĩ mũcara marenda kuongererwo no nĩ maũndũ macio marathiĩ mahinyĩrĩirio namo matigwo ta rĩu ona rĩu kũrĩa gĩcagi ng'ombe mũndũ na ng'ombe yake ĩngĩthiĩ ta rĩu tuĩke nĩ ndenda ndume ahũragĩra MCA na agakwĩra mũnene ũmenye ũgerangie ĩngĩkĩira rĩmwe nĩ aũte rĩu nona rĩu mũndũ ũcio nyingĩ rĩu mũcokete nĩ kwenda agakĩrorwo nĩgetha nake rĩ agakĩhota kwanderecia andũ acio na njĩra kĩ na ta rĩu ngwĩre MCA ona tuthiaga ta rĩu ndũngĩikara hau wone ũndũ ũkĩhĩngĩcana ugage atĩ anga kũrĩ kwa national government anga atĩa na nĩ kwanza ndĩra yake nĩ mũmbunge wakwa mũno Mheshimiwa Boyneina Mount Kenya to tũrĩanĩrie maũndũ marĩa mothe meitũra harĩa hothe kĩhota gũteithĩrĩria ageka atĩa ta rĩu ndĩrakwĩrĩte rĩu ta haya borithi cia gwitũ mĩkbaũ Burungamu ĩrakũrĩte hau na ciana citũ noho irahetũkĩra borithi citũ irĩ hau ũguo ta rĩu ũmwe mũbaũ wagwĩrĩire kĩoro hau mũthigari kĩoro thĩinĩ kĩoro gĩkĩharũrũka hanini ũguo mũndũ ũcio umire hau hakuhĩ atarĩ nguo ndera wona ninire thikũ icio atarĩ kahinda nĩ gũtuĩkĩra koguo ndũngiuga atĩ ũgeterera national government calamity ĩkĩke rĩu ona mĩtĩ ĩyo twendia andũ othe rĩu nĩmarona harĩa turongereire mbeca na turongererwo nginya nĩ arata aitũ rĩu ũngĩũka headquarter itũ ũgũkora nyũmba ciothe cia borithi tũrarĩpĩire hau mbeca icio tũrahaka rangi nacio turongerera ingĩ tũrahaka nginya hau thibitarĩ tũrarĩpĩra library itũ oho nĩ ũkũmenya hana ndakwĩrĩte ngakwĩra ta rĩu okorwo nĩ ũhoro wa thibitarĩ ta icio irĩ kũu teno ya level 6 rĩu turenda andũ ta rĩu akũu gwitũ cinga no thaya kandi cia NHIF nĩ turenda na nĩ tũrakena thirikari ĩkiuga rũhonge rũu nĩ rũgũthondekwo andũ acio no nginya tũrũĩre nginya tũtige nĩ marekera kandi cia NHIF nĩ irahũthĩka handũ harĩkũ na njokerie thibitarĩ ĩyo ngatho kĩhumo tondũ ta rĩu tũrathĩte mathiko handũ hamwe wodi yakwa ũgakora preservation yao andũ acio nĩ maramathakĩra game njũru mũno ona gũtingĩikarĩka na thayũ nĩ ũrĩa kũnungire na andũ acio twamera nĩ maratekire immediate steps
na marahurire na baruga thina ucio ni ugukininwo na ona barabara kifumo ta ni bara kura guthinda njikwira na nginya MP ni tunyitanire nake muno bara yo yakuma hali ya mairo uthio kuria githagara bara ya kuma Shingada bara mairo ni turekanira hau uguo hali ya mairo kanitha muthemba uriku tukabe yo turehera kanitha icio we nyangine wacoka kwa muhunjia na kuhunjia irio utige irio we no utige irio we na we kwanza niguo igana hacoka tue tutikari kwa gukiugaga barabara icio nginya ya gukiuma ta hari Shingada wethio muirungi na thirikari ni ratwira ni gugiakwo na maundu macio no nginya tuikae tugikimacokagira kaingi nigetha magiuke wega no tondu wa gwe tohoro wa kanitha riu bora tugaitwe tutikarie tondu nona andu ya maratwira tutikarie mahana ta kwanza mwigana urauga wa kanitha ni aramuingiria gitiini taria na ugi kanitha ndakwira kanitha ithui tura support ona ndauma haha thikiriria ngwire ndauma haha ri ndani mahoya ma makanitha mothe twina interdenominational prayers kuria Nyeri no riu we ungitwira tutikarie ungigira kanitha ucio we ungithio rucio we kuhana mikanda we wes tatire maundu maria wikireire na maria ringi wigite mbere ona ikorwo we nominated MCA maybe ni maundu mariku mayo ukoretwo wina muna ukoretwo gicukumana na mutukinikiririe tondu mahinda maitu ni mathira maina riria ndari haha ria mwisho ni ndakwirite ni ngoragwo ngindina project ya gu support na ndiraruta thiini wa muhuko wakwa tondu ithuĩ tutikire turakiambia kuheo kigina kiu kia kana affirmative fund ndakwirire ni ndoraga twana twa ndigwa turia tutarehota na atumia na athuria ya kurwara matarehota na ngikwira hindi ni nda register foundation and the process is actually complete. I have Njeri Mushiri Foundation na no ndirathi na mbere na kunyitirira muno andu aya tondu nie ni ngoragwo na tha nyingi muno ndakwirire uguo maina riria ndirakora kana kandigwa gatirahota nginya guthie thukuru gatigeirwo cucu wao gutire mundu rakarora na cucu ucio wao nake ndarehota kiundu kiu gikoragwo kithiini wa ngoro yakwa na ni ndakwirire na koguo ni ndirathi na mbere na support na ninge muno ngageria kunyitirira youths uhoro wa mawira ngageria handu hothe ingĩkorwo na mieke na ndirahura muno mirango ya makambuni tugakorwo tukiona ringi mieke ma mawira na ni ndakihoire ngiuga ingĩũrio ingiuga muno counties kugerera kuri governors makorwo magiciria muno horo wa manufacturing companies kuhingura iganda tondu iganda ni ihota gukorwo ikiandika andu aingi na koguo I'm into employment opportunities na horo cio wakorora atumia ndigwa na ciana cia ndigwa na atumia akuru na athuri akuru matare hota I am still doing that na ndirakiruta muhuko-ini wakwa na tondu ndakwira mieri ino tonete kamucara na ni uramenya riu ni makinye tandu makona nie ni mamu wao koguo kuri na aria maramenya omweri no nginya Njeri ukia turore na koguo ni ndirigwita riria turiambia launching na ni ndirigita nginya muheshimu wa kuria Nyeri niguo tuhote gukorwo tugithii na mbere na guteithiriria riri andu aya matarehota yes thank you no gamuno makiria muhesh na tukiinikiriria na he mheshimu wa kuria wa kwaya wita mheshimiwa city araugire tukuririkanie ena igongona rucio wa kuria kanyanya-ini ati ni agwitite ni thibitari ngana na Thanksgiving ciake na arauga tondu thia magongona mene ndugagitire rucio riu ni ngwigania no ni urakiugire ni ndauga turathi gutengera Nyandarua ni undu wa Liz na ni njira ngugeithie araugire atiriri ni ngwigania nigetha tumia tugwe araugire ni wekene nduthia magongona mene ndakimenya maundu aria gutorwo ni kondu agiukite ndai usapo da holdie de fagiuga mwezi mena igongona no menya no je guka maguru no ndimu support na njira no ni gucoka guka riu no ndu wakana utiraheria ringi ndina magongona maingi muno kuria njitari mwene guka tondu nigetha ukiheria kaundu kau gakwirwo mundu ndathia magongona mandu aria baithe ni thiaga ni uracambia uguo riu ri ngiuge njuge na ni ngatho na njuge kuria itura ria gwitu na ni ukini kwanza ni ujuikaine ni anko wa ciana anko kiruga twara tuone tu uguo tondu tukiri maundu maria twikaga ma guteithia macukuru maitu na no tugithi na mbere na kuruta maundu macio na ningi makiria tondu ithuĩ tuikaraga kuna tuikaraga na andu aitu maundu maria mothe nie ni ngoragwo nginya muthenya wa wabici muthenya wa Jumatatu tiganite na tondu ni gwathi gukuru tutingigithie kana riria ringi tugithite o matungata mao koguo njiri andu aitu nie ndio ndungata yanyu iria mwathurire na nie twi hamwe na inyuĩ muno na no tuguthie kuruta na mbere na kuruta wira hamwe no guo akiuga
miario ndirakinyio hau uke muthenya umwe no gĩuke tarungi kaingĩ na no ngĩte nyũmba ya Ngai na nyũmba ya Ngai ndĩgĩthia moko matheri ndugana gĩuke ũguo atĩ ũigĩtio moko mĩhuko Oya setino que tigano. Kwa thank you muno. Thank you. Na mukirathimo. Asante muno wega muno. Ndukireke njire andu angi ni ndamageithia muno ndina magaithia aria tukiambiriria na mwiroreria I have my fans followers ni ndamageithia muno ni ndirathie na mbere na kumwaririria thiini wa bunge ya Murang'a county ni ndiraruta wira uria mwatumire onokorwo ndiathurirwo ni muingi ndathurirwo ni kiama no ndathurirwo ni undu wa muingi tondu korwo tiyo ndingiri hau ni ndamageithia na ni ndimendete muno na ni ndirathie na mbere na kumarira na ngeithia ciaria kwa ni njoi ni maranyona na my family. Thank you very much. Na mashabiki. Na hena mundu uranjirire ndikagere haria bypass ya Maragwa ngiko ndikumugeithia. I say hi to the bypass Maragwa. Aya, thank you. No wega muno makirege twirikirerio guo na ndingiara mundu authimo komatheri koguo no nginya ukirorage no rero. Okay, riu ri thie na gana tigo na gaitigiria tukonana na tuguthie mwena uri ungi wa ikereka ria kwivarita twina nonsense mware wangethe na ni ukino nginya rona ithio tukiruthie ni tondu ngwiraga ndo tumaga ma stress magithire leo tukirigana mahinda mangi no tukire rwimbo-ini no sisi ja kuhe mbeca 6,600 kuhitukira 570 31 na kakigo jaza wikira ciringi 99 kwa gukorwo nawe ni wokuruta heho thiini wa ikereka riri tinaga tigona wega itigiria tuonane Ngai njega tuthi kwi DJ. Thank you.